Methaĩte na macembe na iciko aikari a Kangaita maugire ciigana nĩ ciigana na kumũrũrũka barabara-inĩ kanini na kanene cemba gũcenjia thura ya barabara ciao. Kũringana na aikari aya mĩgendere itũra-inĩ rĩrĩ ĩkoretwo ĩrĩ mĩritũ ũndũ ũrĩa marauga ũhotomete ũthii wa na mbere wa itũra rĩrĩ. Twĩna thĩna mũno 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 wa barabara ici citũ to nginya kurĩte ngari ndĩngĩingĩra kana nduthi nginya nduthi nĩ iremagwo nĩ kũingĩra. Barabara ĩno itũ twanageria kũmĩtanĩra tũgeta kuma MCA, MP nĩ tũtũmanaga no kuma hĩndĩ twamaheire kura gũtirĩ mũndũ ũrĩ weciria maũhoro ma gĩcagi gĩkĩ gitũ. Ithuĩ ona kaingĩ tũtiendaga atĩ gũtuĩke atĩ nĩ micanda ithuĩ na tũraheo. Korwo ithuĩ no tũteithio na barabara tu, barabara kiugo barabara kĩu nĩ gĩtũiganĩte tondũ na ithuĩ tũtikoragwo tũrĩ andũ agũta. Nĩmokĩrĩire atongoria kaunti-inĩ ya Meru makiuga thengia ya ciĩranĩro kĩhĩri hingo ya kambĩini cia ithurano nene gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ũrĩ wacoka na thutha na kũririkana itũra rĩrĩ harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Gũtirĩ ũtindanagĩra na ithuĩ no 2022 kana 2017 nĩ mokaga hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mamenyaga nĩ gũikaraga andũ gũkũ na nĩ gũkoragwo na andũ makoragwo na kura gũkũ. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩhoya nĩ tũtigage kũririkanwo hĩndĩ ya mĩaka ĩtano, tũririkanagwo hĩndĩ ciothe tondũ nginya thaa ici rĩ bũrũri nĩ ũraheanwo mbia na gũtirĩ handũ tũhetwo ithuĩ. Twerirwo nĩ thirikari ya Jubilee tũhe mũndũ ũgwĩtwo Kiraitũ kura, no ithuĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrigiretaga nĩ ũndũ wa gũcagũra gavana. Makĩria nĩ macakaĩte gũkorwo kwa itũra rĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Meru na kaunti ya Laikipia makiuga nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie gũtiganĩrio kwa itũra rĩrĩ. Itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kangaita nĩ twatiganĩirio, barabara ciathũka, barabara yatua gũthondekwo ĩthondekagwo ĩgakinya mũico harĩa cukuru-inĩ wa Kangaita. Maũndũ mothe ma itũra rĩrĩ mũico makinyaga hau cukuru ya Kangaita. Ona mũsaada ũngĩũka ũkinyaga hau cukuru ya Kangaita. Ithuĩ matwĩraga tũrĩ a Laikipia. Igũrũ rĩa wagi wa motungata ma thirikari aikari aya nĩ morotete ũrĩmi wa mahũa mwena ũyũ harĩ gũthũka gwa barabara ici. Hii maji kuna ndemu inasemekana kuna ndemu kwa juu pande hii. Na hii maji yote inatoka kwa mzungu ingine. Huyo wa kampuni. Ndio inaharibu area yote na hata tukichimba barabara ndio inakuwa inaharibu. Ona thengia ya wĩrutĩri wao harĩ gwĩthondekera barabara mũingĩ ũyũ nĩ ũcakaĩire thirikari nene kũmaririkana na kũmathondekera barabara ciao. Ona arwaru barabara barabara ĩno ĩthũkĩte nginya mũrwaru tũtihotaga tũkuaga na ikũnia ka ngari ĩyo ya ng'ombe yuma tũtihotaga mũrwaru no tũtwarire kũrĩa daraja tũkuĩte na ikũnia. Andũ mahũtiĩ mũno barabara nĩ ũrakĩona ona hena waru ngũrũ harĩa na nĩ twathuranire. Koguo ithuĩ ũrĩa tũngĩhoya nĩ anene acio matige gũtũikanĩria. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.